na kiria kiarathitwo itura ria Githunguri. Twacokanirira haha members a Kenya Unity nigetha tucokie maundu maria makoretwo makiario thiini wa bururi witu. Tuge ithuĩ tũngĩenda thayũ, kĩama gitũ gĩtagwo Kenya Unity, na tũrie atongoria aitũ na anene aitũ mahe wathani ũrĩa wĩkuo gĩtĩo, mahe thirikari itũ gĩtĩo, na metĩkĩre kwaranagĩria maũndũ mega marĩa mangĩtũma bũrũri ũgĩe thayũ. Nĩ tũĩ gwakinya mahinda ta maya nĩ kwanagĩa na maũru na andũ makona mathĩna maingĩ mũno, na no tũthũre mũno gũcoka harĩa twarĩ mwaka wa 2007, tũtigera gũcoka hau kana mwaka wa 2017. Tũngĩenda kũgĩa na thayũ na kũgĩa na thayũ maũndũ mega. Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ingĩenda kwaria ũhoro-inĩ wa ateti na anene a bũrũri ũyũ arĩa matwathaga. Gĩturwa gĩa ũthamaki gĩcokagĩrĩria bũrũri nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩmwe, na kwĩragwo wega atĩ kĩu nĩkĩo gĩturwa kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra bũrũri nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Na ũngĩruma mũthamaki ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ũmũthĩ, rũciũ waya gũgakorwo nĩwe ũgakorwo wĩ mũthamaki, na angĩkorwo we harĩa ũikarĩte hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki ndũngĩenda gũkarumwo, he ũrĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo gĩtĩo, tondũ ũrĩa ũreka ũmũthĩ nĩ ũgakuma thutha. Koguo he mĩario ĩrĩa ĩraririo, no tũigue arĩ wega kwĩra ateti aitũ na kwĩra andũ othe a bũrũri ũyũ nĩ tũgerie gũcaria thayũ, nĩ tũgerie gũthingata thayũ, na thayũ wa bũrũri noguo kĩndũ kĩrĩa kĩega. Na tũngĩaga kuoya mĩario ya gũikanĩria, mĩario ya kũrumana, ona mũndũ angĩkorwo ena thĩna no oige thĩna wake na njĩra ya kahora, na njĩra ĩyo ya kahora ĩtũme thĩna wake ũrĩa enaguo ũrĩkĩrĩre wega na ũcarĩrio njĩra na ũtuĩke mwega. Ũguo Kenya Unity twĩ haha tũrũgamĩte ta thayũ, nĩ tũkwenda